Kawangware, Isili na Old Town Mombasa kwina ugwati 20 cases just in Kawangware. COVID-19 ni yabitie gutambata mwaki wa githaka kuona muigana uria uranirerwo o muthenya wa aria marwarite homa ino no wa kumakania thirikari ikiuga andu guthimwo gutiganite. 12 of these cases can be traced back to one single individual. And this single individual used to work with us at the Emergency Operations Center. This single individual passed the infection over to 6 primary contacts. Out of these primary contacts, there are 5 secondary contacts. So if you draw that tree, there are 12 people linked to this particular case. Kwa muhiano guku Isili kuria matuka marahingitwo kwa ihinda rĩa thikũ 7 nĩguo kunyihia gutamba kwa mũrimũ ũyũ, andu riu ni mahingũrĩte mawĩra mao, ũndũ ũrĩa ũroneka no ũgwati. Igitumi gĩa thirikari guthingĩrĩria andu mathimo icigo-inĩ cia Isili, Old Town Mombasa na Kawangware nĩ kuona icigo ici cikaraga andu aingĩ muno, na grafu ya kugwatania homa ĩno no kwambatĩrĩra mbatĩra. Murimu uyu nduri uronerwo ndawa kana njanjo, no njanjo iria winayo gwaku muci ni gwitikira kurumirira motaro ma thirikari ta gwithamba moko na thabuni na maĩ maranyururuka mahinda kwa mahinda, mundu guikara haraihu na uria ungi na kwihumba mask mahinda mothe. Kenyans now have this tendency of wearing their mask on their chin. I don't know why then. Why would you put it on your chin? I would rather, if you don't want to wear it, then don't wear it, so that then the security guys can be able to deal with you. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.